Tukonana twĩruothe. Nĩ ikundi ngũrani cia arutwo kuma ndũrĩrĩ-inĩ itiganĩte arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyandarũa ũrĩa ũrĩ mwena wa Oljororok mehumbĩte mathaga ma kũrũgamĩrĩra ũndũire wa ndũrĩrĩ iria maumĩte na kuonania ũhoti wao gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Kaunti Kamishina wa Nyandarũa Mohamed Bale nĩ atarĩirie arutwo aya bata wa kũhĩmbĩria na kũrũmia ũndũire wao ĩrĩ njĩra ya gũtigĩrĩra mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ mao ndĩnahuka matukũ-inĩ megũka. If we lose our language, we lose our culture, and we lose many other useful things, including medicine, traditions, and many other things. So it is important we keep our culture. Bale nĩ akinyĩrĩirie nĩ ũndũ wa bata mũno arutwo kũmenya na kwaria rũthiomi rwa rũrĩrĩ rwao, akiuga nĩ ũteithagia kũnyita na gũtorania mathomo-inĩ. In this world of today, if you only know English and Kiswahili, wewe siri yako ni gani? Bure kabisa. Una siri? But if you can twist your tongue and tell me something in Kichuka or whatever, then you are okay. At least you will have some secret. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Felix Mũng'atũ nake nĩ atarĩirie bata wa gũkũngũĩra ũndũire gatagatĩ-inĩ ka arutwo mathukuru-inĩ ngũrani hamwe na kũramata iheo iria arutwo makoragwo nacio. And we want to exploit those talents. In fact, it is in our plan that we start a school of creative arts here, which is going to assist to nurture the talents with our youth and our guests and our CEC education. Ihinda-inĩ o rĩu arutwo nĩ matarĩirio bata wa kũigithia kĩrĩa monaga mũtũrĩre-inĩ nĩguo gũthaitĩra rũciũ rwao. In this sort of activity, ensure that you showcase your talent because you may use it. Even if you are doing accounts, you are doing business studies, if you have a talent, showcase it, and probably it is the one that will keep you moving. Start saving. Hiyo pesa unasupplywa nayo mingi na mzazi, usikule yote. Ati kwa canteen wewe ndio unataka kuchoma picha venye umekula mandazi mingi. Hapana, weka finje, weka 100 kwa account ili hata ukitoka shule utakuwa na pesa na utakuwa bazu, si ndio? Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.